Mukana wa gukarurungana kiumia turorete niguo rutitwo ni ciama itiganite cia aruti wira wa urigiti magiukirira thirikari ya kaunti ya Kiambu. Arigitani kaunti-inĩ ĩno makoretwo maigĩte mĩro-thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna, na kũringana na ũtongoria wa ciama ici nĩ atĩ aruti wĩra aya makoretwo makĩhinyĩrĩrio na oho makarutĩrwo mĩkana ya gũthing'ĩrĩrio meyeherie ciama-inĩ cia arigitani. Kũrũmĩrĩra mũgomo ũcio, aruti wĩra mũbango-inĩ wa internship makĩria ya 700 arĩa maratungatagĩra arwaru kaunti-inĩ ĩno nĩ marathirwo marũgamie motungata mao mũthenya wa ira na gũthamĩrio kaunti-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte waya gũtebebia motungata ma ũrigiti. We are telling Governor Wamatangi that you have called for war and you are going to get it. There's no way you can work in the county when the hospital lack drugs or the necessary support that should make the doctors see the patient. Ciama icio ho nĩ ciũkĩrĩire thirikari cia kaunti nĩ kwaga kũhingia maũndũ marĩa ministry yathanire makorwo makĩhingio megiĩ kwandĩkwo wĩra wa gũtũũra kũrĩ aruti wĩra mũbango-inĩ wa UHC ona thengia wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga atĩ kũrĩ na mbeca cia kũrĩha aruti wĩra acio. County governments have insisted without any good reason whatsoever that they cannot absorb these doctors or these workers, these UHC workers that gave them the right letters of PNP. Ajabu ni kwamba gatuzi bado wanapinga kupeana barua ambazo haziwakosi chochote. Gũcerithĩrio kwa mĩcara nĩ thĩna ũngĩ ũgwetetwo kũritũhĩra aruti wĩra aya kaunti-inĩ imwe ta Kiambu, Marsabit, Nairobi na Isiolo ikĩgwetwo gũkorwo itarekereirie mĩcara ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩeri 2. Twagĩrĩirwo to define harĩa twagĩrĩirwo gũkinya tukauga constitutionally and lawfully haha twakinya county ĩno nĩ yaremwo nĩ function, reke twambe tũmĩcokie kwĩ national government ithondekwo tukorwo tugithondeka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tukorwo tukĩmĩcokia. Kumana na maya ciama ici ciugĩte thikũ 7 ciathira gũtarĩ na mogarũrũku matabanĩtio matigakorwo na wĩki o tiga kwambĩrĩria mũgomo na mĩrũrũngano. Viva! Viva Numulo! Viva! Viva! Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.